Njĩtagwo Queen Mary na ndĩ haha ngĩcokia ngatho ngenete mũno nĩ tondũ wa gĩbindi kĩho kĩrehagwo nĩ Karo, your health coach, mena Mr. Ngugi MC nĩguo etaga. Nĩ ngenaga mũno tondũ ndĩ fan wao nĩ ndĩmeroragĩra mũno niĩ kuma rũcinĩ ndindago page-inĩ ĩyo yao ngĩrorera nĩ tondũ wa maũndũ mega makoretwo kwanza magĩtũthomithia thutha ũyũ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, and especially to us women. Nĩ matukoretwo magĩtũthomithia ũhoro wa kũrora our private part, that is the vaginal area. Nĩ matũthomithagia maũndũ maingĩ mũno na niĩ kuma hĩndĩ mahotire gũthomithia, by the way I'm a witness that atĩ nĩ thondekete maũndũ, nĩ thondekete kĩga gĩakwa wega, nĩ ndĩkĩroraga wega, ndigĩigaga ũrĩa ndakĩigaga tene, na kuma hau ngona maũndũ mothe kwanza kĩhiko-inĩ mũciĩ gwakwa me mathaka tondũ ũguo akoretwo agĩtwĩra. Tukoretwo tukĩrwo ithuĩ atumia ũhoro ũguo tũthambagia ngakĩ na thabuni na kũrĩa kaingĩrwo atĩ ũgakumuthaga na thabuni atĩ gĩthere wega atĩ ũgekĩra ndimũ agatwĩra no nĩ atũthomithĩtie maũndũ maingĩ atĩ kĩga kĩu nĩ gĩthambagia kĩo kĩenyewe. Niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ngĩmenya maũndũ na nĩ ndahana ta ngũhũthĩra itambaya atĩ ngumuthe wega gĩthere na niĩ nĩ thomete maũndũ mega. Kuma hau agatwĩra ũrĩa hĩndĩ ĩngĩ aratũthomithĩtie ũhoro atĩ increasing of libido. Niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndathoma libido yakwa igũrũ takĩ ngakena nĩ tondũ kĩhiko gĩakwa niĩ nĩ ndĩgĩthondekete, ngakena mũno nĩ tondũ wa Karo mena Ngugi mũkinyĩre o hau na mũthiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ ndĩngĩ ningĩ maratwĩraga ũhoro wa atĩ anga hormonal imbalance. Nĩ atwĩraga hormonal imbalance yũkaga nĩkĩ kũrĩ ithuĩ tũrĩ atumia, agatwĩra ũhoro atĩ he hormones ithiaga na mbere mwĩrĩ atĩ wenda kwendwo atĩ he hormone anga ĩtagwo ndiũĩ kana nĩ ngũririkana mathomo maya ma biology nĩ yanemire no oxytocin anga kĩũndũ ta kĩu. By the way Karo nĩ ngwenda mũno korwo no ũhote ũtũcokerere hau ha hormones icio itũmaga atĩ mũndũ wendwo atĩ wakorana na mũndũ agĩkwĩra ũhoro wa wendwo agecuca. Niĩ kĩũndũ kĩu nĩkĩo ndĩrenda kũmenya mũno, hormone ĩyo nĩ ĩrĩkũ nĩgetha hotage kũmĩtambũra rĩrĩa ndĩrarĩra ngamenya nĩ hormone ĩrĩkũ ĩratũma ndĩre rĩrĩa ndĩrendwo mũno, rĩrĩa ndamũra no ĩnene ngamenya nĩ hormone ĩrĩkũ ĩraruta wĩra kũrĩa mũciĩ. Hormones icio nĩ ndĩrenda kũmenya rĩngĩ. Koguo Mr. Ngugi and Karo your health coach korwo no mũhote gũtũcokerera hau niĩ no ngene mũno. I'm your fan, you are my fan. Na niĩ ngũkinyĩra o hau nĩ tondũ nĩ ndĩrenda gũthoma makĩria na nĩ ndĩramenya nawe mwĩroreri mũtumia wĩ hau nĩ tũthomei maũndũ maya nĩgetha mĩciĩ gũtige mbu, mĩciĩ gũtige kĩrĩro tondũ kwĩna irĩro kũra bedroom. Nĩ maratũthomithagia ũhoro mwega mũno atĩ ũhoro wa gũtighten your vaginal wherever tightening. Na ũhoro ũcio wa tightening niĩ hakwa na itathomithĩtio niĩ nĩ wendete mũno tondũ njĩra ĩyo ciari wa mũtumia ĩyo yendaga ĩkaigwo wega na magĩtũthomithia ũhoro wa gũtighten magĩtwĩra atĩrĩrĩ ĩtagwo Kegel exercise. Mũtumia ti kwerekagĩrĩrio, by the way nĩ ũngĩrekererio ũguo njĩra ĩyo nayo ikaraga ũguo magĩtuonia ũhoro wa ku exercise magatwĩra ũhoro wa Kegel exercise nĩ ĩrĩa ũnyitaga ũkahũrũdia ũguo ta rĩu ũguo thaa ici njikarĩte haha ngahũrũdi. Na by the way Kegel exercise nĩ njega mũno gĩkĩra gĩtĩ-inĩ ta gĩkĩ njikarĩire kana kĩa mbaũ, waikarĩra ũguo karũmia nona kũrũmia ũguo karekia karũmia ũgatara ndagĩka 1 2 3 ũgakinya 40 ningĩ ũkarekia nĩ ta kũ breathe in breathe out. Kegel exercise nĩyo ũkamĩkaga ũguo hĩndĩ ciothe atumia. Reke twĩkage Kegel exercise nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ ku exercise this sexual intercourse nĩ ũkaga wega, nĩ hakoragwo na kĩũmũrĩo kĩho, nĩ hakoragwo na kĩũndũ kĩho gĩthaka kĩega we mũndũ aiguaga na nĩgetha na mũthuri ũcio akaigua enyewe gũkũ ti kũrĩa ndaingĩra nĩ kũndũ kwega ndĩrawerokamwo wega. No otherwise atumia ũguo twĩrekanagio ũguo nginya mwĩrĩ waku ũraũrekania ũguo, mwĩrĩ waku ũrawĩiga ũguo rĩu nginya na kũu kwahanire mboga kwahanire kĩkabici nĩ pa, ũrĩa waikara thĩ nĩ wathiĩ ũrĩrĩ nĩ pa. Reke tũmenyerere njĩra ĩno twerirwo nĩ Karo. Karo angenagia mũno tondũ akinyĩte ikinya rĩo na niĩ ndĩho ndoka kũhũra mũhũri tondũ nĩ ngoragwo ngĩaria mũno kwanza ũhoro wĩgiĩ bedroom. Na ũhoro wa bedroom nĩ mwega mũno, no bedroom gũthakara nĩkĩ? Bedroom gũthakara nĩ ũguo tũrerwo tũmenyerere ciĩga citũ cia thiri, tũmenyerere ũrĩa tũraikara atumia, tũmenyerere tũraciga atĩa, nĩ twĩthambaga wega, nĩ twĩroraga wega, twathiĩ harĩa ũrĩrĩ twerekanagia atĩa, tuikaraga atĩa nĩgetha ũhoro ũyũ ũgagĩthakara. Ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ tuoyaga atĩa, nĩ tũiyũkagia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndũngĩũkia ũndũ ũcio ũngĩkorwo nginya mwĩrĩ waku mwenyewe nĩ loose. Ũndũ ũcio wagĩraga ũngĩkorwo mwĩrĩ waku ũrĩ tight.
ukomia nä tårä tugaga mahä ndä momå å ngä å taitenaga atä må thuri waku rä rä aratua gå kå ingä ra rä akå ingä raga atä å ikaraga atä rä arakå ingä ra na rä rä a å rarä kia rä å ikaraga atä it matters a lot by the way ndeto ici nä tå gå ciarä rä ria ihinda rä tarä kå raihu å horo wa atä rä rä hä ndä ä rä a må ndå waku arakå ingä ra rä rä u ndå raria å horo wa atumia må thuri waku agä kå ingä ra rä akå ingä raga agå koragwo hana atä nä akoraga å rä loose kana akoragwo wä tight tuikarage tumitie mwiri uguo kaikara ona mwiri waku no githina njiro ugu ni uroneka uri omete kuma no ti kwirekereria ba uria tuingira nginya uriri ati muthuri waku na akwira uramwe sawa kwirikanitie no anyita ni kuri ka style keho mundu authiraga ga gu seduce mundu nigetha mundu uyu agakam closer nake agikam closer aragukorwo hana atia do you look closer or you look hana uguo kwiiga wega kwiyarira wega guikara turi smart ni juga ni bedroom ndo magaika mathinduthi we ku we sawa no wenda kwinyua ka lipstick ni sawa gakire gaku nduthi we muthaka nigetha na mundu uyu agiuka ku agakoraga mundu smart nigetha na giko giki gikore mundu wi hariirie na mwiri na meciria nginya mwihumbire ona muikarire waku gigagukora wi chonjo yes maundu mo mothe ni tugukorwo tukiaririria na tuteithitio muno ni health coach uria witagwo Karo tuteithie na ithu tugoka na niĩ ngoka haha ngekĩra mũhũri na tugacoka tukenderea tukerana atiriri tuguikara atia nigetha mwĩrĩ itu itige guikara loose tugwika atia atumia nigetha kiga gitu kia thiri gikogi kina sama kehuthira ciugo icio niĩ nyenda kwaria uria kuri no mutiendaga kwĩrwo na niĩ huthiraga ciugo icio iria muiguaga no mutiendaga guciaria mutiendaga kwĩrwo muno hau niho ngoragwo ndi na rĩu rĩ nĩ ngũrĩkia nĩ tondũ nĩ kũgĩa na ihinda rĩa gũka twerethanĩre nĩ maũndũ marĩkũ tũgwĩka nigetha mĩĩrĩ itu tige gũtuĩka loose. Thank you so much. Ndaigo rege njitagwo Queen Mary from Queendom Talks wa the Facebook page ni ukugora kundetaga Queendom Talks na no unyite na namba yako ya thimu 0725873074 na ndoigo rege ni ndutaga wira wa MC either a fundraise kana hikini kana uthoni-ini na bado ni ndinithagia keki igatinĩka ikarĩka wega ina sama. Thank you.